Ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma, ndagetikira roho wakwa kionane na kuora, ari nyonagia njira ya muoyo matuko makwa mothe, tondu hariwe ehuni nyingi gikeno kiingi guoko gwake kwa urio, nginya tene kumaga maundu mari murio. Amen. Guoko-ini kwa Ngai kwa urio kumaga maundu me murio. Ni kwa Ngai gutire hathara. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ngai witu amurathime muno. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga. Tugathagiriria Ngai, tugaga ni Ngai muthingu, ni Ngai mwihokeku, ni Ngai muma ndu ndahana mundu, atumaga kure, atumaga kware, atumaga kuhutwo, atumaga kuhunwo, atumaga kugie buthi, ni atumaga kugie ng'aragu, atumaga gukuo, agatuma guturwo muoyo. Tarithi onire ni wega tukorwo twi muoyo umuthi. Na Ngai witu amurathime muno eroreri a mitambo ya nikio kiigaga kana athikiriria, ni tondu uria murehanaga na ithuĩ, na o ta uria mui guku mitambo-ini ya nikio kiigaga o muthenya tukaga na ageni a mithemba miingi. Na umuthi ndina muhiki wiho muthaka taki muru, na muhiki uti mugeni guku wathi wokire ugicoka ugithii kiura ndagicoka kiura, no ni urangenirie muno. By the way ni tuhuranire thimu kindu ta wiki igiri gikwiraga aca gikwira ni ngukwira na ni wakiona riu tondu woka ri Ngai akurathime. Amen. Na gutiri kindu kiega Beatrice ta gucemania na andu mari agima, mundu e mugima na mundu murahuranira nake thimu agakuera. Riu ni to nginya andu angiona matioyaga. Ona ni ndakena tondu geithia andu aya ni arata aku kuri muoine nao. We nduri mugeni mitambo-ini, ni uria mitambo ikaga na uria twiroragirwo kimaririkania maritwa maku. Tugitigana nawe ndwari muhiku angorwo ndirahitia riu ni ugwitwira ka kare ndageire pipo kandu kihikite ene. Yes, nyitirira uritu kio kiigaga tumite kunene kairitu tumite kunene na nĩ ngwendete mũno na nĩ nyendete mitambo ya nikio kiigaga tondu ngira ũguo ngauga nikio kiigaga na nĩ wandutire ũrĩa gĩkĩigaga no rume mari twanaga na 250 na haria tauni ya Rugongo na gacai na kũngũrĩra gacai ga 30 wanangũrĩra gacai ga 30 wigua wi free. Otherwise karibu sana geithia andu aya na Ngai akurathime. Yes. Ndakena ni gucoka ringi ngwĩcia njĩrĩga haha ni last year kiuka ni last year ona ukithanagia ri ni ngukurorera ona ukithanagia ni ngundorera ke ngurorere ngwire wiriga ri tondu internet ndigitharagia kai internet nditharagia ona ngenuma ngui ndakwira nditharagia wira wa ma ngakurutira muthenya umwe mageithia maririkanie maritwa maku na kuria ngiumite niguo mwiroreri wa nikio kiigaga ni ndakugeithia na ngakunyita ugeni o haria hothe ungikorwo uri kuririkanie ni tondu kuri andu aingi matakionire hindi yo ndakiri haha tondu nikio kiigaga Ngai ni atumite mitambo eno ekure na njira nene muno na tugacokeria Ngai ngatho. Ni na njitagwo Beatrice wa Mutugi na nyumite kuria Murang'a kundu gwitagwo Karunge Kangema ngakiuma kuu ngoka Nairobi na riu ngoragwo guku mwena wa Nairobi na nikuo njikaraga na nikio nokuo tukimenyanĩire na mutabania wa nikio kiigaga. Na ria ndari haha nyambe ngwire ri he tumaundu twaririe uhoro wa biashara ndahurirwo thimu ni andu aingi muno na ngicoka ngicemania na njane ingi ni ndimirehe guku na tukiaria muno na njane we giteithika na igicoka wira ni yakuite ngoro koguo ti wira wa tuhu urutaga haha mitambo-ini ya nikio kiigaga to njane yo ni atuthikiriirie
na tugicemania nake tauni mwanake ucio na tukiaria nake yari mwanake munini wagitete tumierekera uguo nie ndakiheanire gutebeba uguo ndakiheanire uhoro wa karugano gakwa haha uhoro wa gutebeba ni biashara rau ndiagiuka maundu matikire nginya uria kiria wareraga ciana cia sister yaku ni kwanza ona ndiakwirire na ndingiuga anyandikite ta house girl ndio uhoro ule wa mwaria wendaga we tuike ki uke kwene utuike ki surely we no uthambagirie indo na kuhura na be hau tondu we waumana na gicagi na no nginya riu uke riu nduriria irio cia buri riu ri gwathiaga uguo twekaga uguo ni mieri 5 ni mieri 5 aya last year na no me twaragia topic yake na twarumirwo ni twarumirwo ni twakirumirwo biu ni undu wa kuga atumia matikanekage ati tiwega aciari aria mekuo kwanikaga nguo ciao cia thiini cionagwo ni ciana na ahituki iyo ni yari topic na no kuri andu makiugire ni twekaga wega tweka wega na tikureka twaregete nguo cianikagwo nja cia thiini tondu na ni healthy kwanika nja no tiugitamburukagie ruothe arungi ni rugachu aria gatagati ni ona wanika ucoke wigirire gacuka kega hau iguru kana kaneti undu kwina kariu ogu ni tariu ndaci gakiumira uguo cithiete kana kiria kiho nigetha ciana citu ona cio ri cigagikaga ate uguo niguo twaragia na ona nie no njuge ni wekire wega niguo kahindi iyo ona umuthi tondu Beatrice ngwire undu umwe ithuĩ mĩaka ĩrĩa twĩ nayo thaa ici tũtigũcokera ĩrĩa tũhĩtũkĩte nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere nĩgetha tũkore ĩrĩa tũtatũrĩte na mũndũ aragia maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa oĩ nĩ ũrathikĩrĩria na ithuĩ rĩu nĩ hĩndĩ twĩ maica-inĩ marĩa mahiũ na nĩrona bũrũri rĩu ũrĩa ũhanĩte nginya ciana iria tũraciara angorwo nĩ cases cia mĩciĩ ũrakora mutumia ni aroragire muthuri kana muthuri aroraga mutumia kana rĩngĩ ũgakoraga ciana citũ ciragana na igatuĩka nemi nĩ ũndũ wa ithuĩ aciari ĩtondũ nĩ marona ithuĩ tũtirĩ na mĩtugo mĩega ũguo no njuge atĩrĩrĩ ona mwanake ta ũcio wa kũhũrire thimũ nĩ tondũ wa njĩra iria wanagerera cia mathĩna rĩ kwarĩ ona gĩtũmi ũke na ona thaa ici kũrĩ ona gĩtũmi kĩa ũcoke tondũ ndwakĩheanĩte rũgano rwaku ruothe na kũrĩ ona ka experience kanini karĩa wĩnako ka mũtũrĩre uguo nguga atiri na njitikia atiriri ona thai actually no twaritie korwo i program nikana uririkane niguo twaritie koragwo i program nigetha tugoka tukaraniria to riu airitu amarika maku ri githe matikiri okuo aria maragerera challenges cia mithemba mingi ni kuri aria mahikite thaa ici o amarika maku na no maragerera challenges kihiko-ini ni kuri mena ciana na matiri na athuri na matiri mawira ithe to maragerera challenges uguo ukite guku ri no kirathimo riu muthidi uyu waturehera ki riu ni ukundirikania hau he kaundu waria kangenia uhoro wa uria twina challenges cia ciana undirikania ngwire kaundu ndaiguire handu Sunday ngihituka ngiuma kanitha na tondu ne njui wi muthuri mwikindiriku na ni wiraga andu uhoro wa ma no ukugeria guteithia kaundu kau tondu ni ndarigirwo uria ingika ndari nduka-ini ngihituka ngigikora kaundu kau gagithi na mbere undirikania riu tukiambiriria kiria kiandehe muthenya wa umuthi hindi iyo ngindahitukiire okuhitukira na tukiaria uhoro wa biashara riu tondu ni urakinyona no ri murata wakwa ri gwiciria ndui uhoro wa muturire wakwa na ni ndaririe ngiaria haha na riu ni ndirenda kwaria uhoro wa uria ndambiriirie kuhasu hasu yakwa ya mbere yari ki no wajirite hindi imwe tene no wiyugire wiyugire hasu iria ndambiriirie na haria ndacokire kugwira iya hasuri wambiriirie yari yaki nie ndekire oguo kamburi ndauma thukuru ndiakiheanire haha uria ndathomire na mathina guteithiririo na ngirikia koguo ngirikia form 4 ni ndiagikuire ndari mundu mugima riu haria ndathomagira ri mwena wa Kariobangi South ri ni hindi gwakagwo
kundu kuu gwetagwo Kijiji kuria Kariobangi South kuria sewage-ini ni hindi gwakagwo koguo nie ngiuma cukuru ni ndakoraga mabundi maingi muno maraka kundu kuriku kuu na riria ndathire nyumba ndarikia thukuru ri nona riu ndagitindaga nyumba gutire wira ndiraruta nie ndambiriirie haso na haso iria ndambiriirie ni ya kuruga githeri na cabaci na cai gutwarira mabundi uguo nginya we mwenyewe ndwahutaga uguo we ndwari na thina wa irio cia dia ndakuririka undu ucio ndiraririkania ndirauga ni ngoka kuheana handå ndambĩrĩria rĩ ndaikaga kwa my brother by then my brother umaga tene agathi wĩra na mũtumia wake akauma 6 rĩu nĩ nderire mũtumia wake nĩ ngwambĩrĩria kũrugĩra andũ a mĩako irio ngĩthi ngĩmoria makĩnjĩra ndũrehe ngĩthi ngĩambĩrĩria na kamũtu ga cabaci karĩa kanini ũgatwarĩra mabundi kĩroko cabaci na cai manyue mũthenya matige kwĩraga ũthiĩ ũruge gĩtheri ukumarugire gatheri ukarange wega niguo ndekaga ngaruga gatheri nginyita nyumba imwe yakagwo ya ngoroba makihe kawira makinjira rehage no tugakuriha Saturday to niguo turihagwo niguo mekaga niguo ndekire nie ngianjiriria ngetha tubesa kamutu kamwe gacai ngatwara ngacoka ngathi ngaruga githeri ngakua na ndo undu uria wari wa kumakania kamburi ni ndamarugĩire irio wiki iyo kuma Monday nginya Friday riu ndiakirindihwo Saturday ngaruga my brother okanioragia ati guku kuranunga cabaci na ti cabaci kurario no ndiendaga amenye haco iria ndekaga atia ndarutaga ngakiruga tu cabaci twakwa gatheri gakwa ngatwara ciatigara ri ndokaga ngathambia githeri kiu na ningukarangite ngaiga ngatukania na karucio riu ri nyumba makianjia kunjita hoteli ya Mugongo mutumia my brother my sister ngitwaikara nake kuu na andu angeri koguo manjita hoteli ya Mugongo riu riusa riu ndero hoteli yakwa iki Mugongo na no wega undu uria wari wa kumakania kuruga githeri kiu giothe wiki na cabaci na cai ndiarihirwo ugitunywo ucio Ngai tukumuturira magutunyire niki ndekire atiriri this Friday makiria irio Friday makinjira rucio etigwo gakirihwo makinjira ukiruge rucio ukirehe no rucio ndukana turehere breakfast gacai kau ga thaa 4 ukarehe githeri ranji nigetha tweke atia tukurihire ngitara ndaihuririe githeri ndo ngitwara guthiire nie ndiakorire andu wira ni urarugamire na mbeca ciakwa ciathie ndarakarire ndaririre ni ndirikanaga ndaikarire handu no ria wandwaritie githeri kiu twarire githeri kiu na kiari ndo iria ya kilo 20 ndoragia ndona mundu akihutuka utakura kitheri to ndiratwara ku nyumba ndiratwara githeri kiu gikario no kia nyumu twarire githeri kiu ngiriraga hau ngicoka ngiheana githeri kiu gigikate agigithira wira wakwa ni ucio wa hacu iyo ri wathirire ha na ndiarihirwo na irio ni ciario wiki ngima ugigithirira hau kuma hau ri ndiagicoka nyumba wiki ndiagithira ngwika atia njikarite oro uguo ri ta mweri nyumba ri ngiciria nyumire tauni no ndiagithiete tauni ringi ngethe wira na hau niho ni ndakuheire uhoro wa wira no ndiakwire wira uria ndarutaga ndakwirire ni mukawa ndakwira mukawa ri ndugugiciria ni mukawa mukawa nyitanite na kirabu kiari tauni ungithie mikawa yothe mundu mugiri iretwo restaurant gutire kindu itari nginya njohi so nie hau niho ndathire ngiona kawira no uririkane ndari muhonoku no toni uria ndecekete nyumba na kiri ndathie kuruta wira uyu na ni kirabu mukawa ucio wari na coffee shop thi first floor yari restaurant no ni anyuagwo njohi second floor kwari kirabu third floor kwari executive na maundu macio mangi na kuiguru koguo ri ni to mangi kuiguru maundu maingi nginya accommodation yari kuo kwari na gym whatever kila kitu iko huko na ndaruta wira kundu ta kou no nie ri itoika ni ngoma kana ni kiri gutire handu itatwaragwo kiria
ngarute wĩra thĩinĩ wa mũkawa ũcio nginya kĩrabu Guinness na ndĩ mũhonoku ndikwenda kũrũra no menye rĩu kwanza rĩu mũndũ angĩingĩra kĩrabu mũndũrũme ona etuĩte ndararia na mũndũ anyue igĩrĩ rĩu ritho nĩ rĩtheraga ano wega ũheane ũhoro ũyũ wega kiumbũro rĩu tondũ angĩkorwo nĩ wabanga rĩu tondũ mũndũrũme ndangĩnyua Guinness ithatũ kana ithano ona ithano nĩ nyingĩ mũno rĩu ndikũra nĩ nyuĩte mũno na ndakũhutangie na ũmenye gwĩ pati iria hutangagia mũndũ no menye ũrĩa mũhonoku ndĩ mũhonoku na harĩ haritũ rĩu mawĩkaga atĩa harĩ haritũ tondũ rĩmwe rĩ ndathiĩ na ũhonoki ũcio wakwa rĩ ndambire gũtwarwo restaurant kũu thĩ ngĩaria na mũndũ wa counter ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũhonoku na tũtiendagia njohi koguo ndathi metha ndetio njohi we nĩ ũrĩ ndwaragĩra ũkangunũrĩra no nĩ ngũmacabu kĩu kĩngĩ mareka mwanake ũcio akĩndeithia mũno Ngai amũrathime no rĩu nĩ akĩnogaga nĩ ndekũhota kũnyenderia metha ciothe arabu ndarĩ chap nona nĩ kairĩtu kauma thukuru koguo ũrahiũka haha nĩ wathirũka nginya mũkawa mũgima hwainĩ Friday koguo andũ othe arĩa me mũkawa nĩ anjohi nĩ agũkwenderia ilibidi nianze kufungua no ndathire ngoro yakwa ndĩrĩ na thayũ no ndĩrera Ngai ndathi kanitha ndĩrakora pastor akĩhunjia mawĩra mangĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ kũruta no ngwĩka atĩa na nĩ ndĩrenda kũrĩha nyũmba na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ngehe hinya na kambũri wĩra ũcio nĩ ndaũrutire ta mĩaka ĩtanyihĩire 8 What do you mean? Yeah. Gũkunũra njohi ũguo nĩũĩ njohi expired niĩ gũtirĩ njohi toĩ tiga expired gũtirĩ mũthemba wa njohi toĩ ona njugaga ũguo twĩna honoki makarigwo njũĩ njohi ndamenyeire njohi kũ na ndũmire ũnyuĩte nginya makari wine spirit hakuna kitu sijui na ndiaumire nyuĩte gũtirĩ mũthemba wa njohi itoĩ ũrĩa ciĩtagwo nginya gũgĩũkĩria ai ũrĩa gĩũkĩragio ndanagĩũkĩria ũguo ũkĩringaga ũguo ũgacoka ũkahingũra reke nguoni ũrĩa gĩũkĩragio mũndũ na kĩambaga kũrathĩrwo maũndũ mega rĩu we gũtirĩ njohi ũtoĩ nĩ iria ingĩ ikunũragwo we rĩu nĩ ũrera ũguo ile ya nini ile ya kakifuniko hivi nyuĩte njohi mĩaka 15 ngĩgĩtiga gũgũtara ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania harĩa hatũma ngĩe na kĩeha nĩ rĩrĩ atĩ nĩ wĩra mũritũ na wĩ mũhonoku na ndĩ mũhonoku challenge no rĩmwe nĩ ndakĩrutirwo restaurant ngĩtwarwo kĩrabu haya kĩrabu kĩarĩ second floor ngĩtwarwo kĩrabu na ndatwarwo kĩrabu tondũ nĩ ndauga nĩ ndĩũkaga wĩra thaa 11 heo gĩbarũa ngathiĩ cukuru aikĩnja no ũthire kĩrabu to kĩrabu nĩkuo mũgũhinga kĩrĩti thaa 6 thaa 7 ngiuga nĩ sawa tondũ nĩũrakĩenda gũthoma tondũ nĩ ndĩrenda gũthoma nĩ ndĩrenda kũruta wĩra niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ĩtigũkĩambia kwendia njohi rĩu biũ nĩ ndirikanaga harĩ pastor mũrata wakwa na nĩ mũini wokire kũnjerera twakoretwo twamenyana ngĩmwĩra ndutaga wĩra kũu agĩũka kwa bahati mbaya ngĩmwĩrĩra harĩa ndĩ metha ĩrĩa ndathire ndetirio njohi ngĩthiĩ ũguo na njohi rĩ twacamanirie stairs-inĩ nguĩte njohi na iguo twarutanĩire ũira njohi ĩrĩa rĩrĩa ndamuonire ũguo kĩongo gĩake ndateng'erire ngĩthiĩ ngĩmĩikia ũguo hau rungu ĩkĩgwa ĩgĩkua nĩgetha ndakanyone nĩ ndĩrendia kĩ njohi tondũ ndamwĩra ngore restaurant no ndĩ kĩrabu-inĩ nĩ anjĩta koguo nĩ thiĩ njenjangie njohi njĩke atĩa njoke tũikare nake hau njohi ĩyo ilibidi nilipe cuba icio ciothe na arĩ Guinness na meci ũguo wothe ngĩmwĩhitha ndakone wĩra ũrĩa njĩkaga atĩa ndutaga
koguo ri ni ndagereire ihinda iritu muno ni urakiona ukiendia njohi no kira kiangenagia gia kuu ri ni njiguira ugatuma undu na tukoo twitwama ndikira buini kiu ri ni ndacemanire na challenges nyingi arume to ni urakienderia njohi uguo wauga waga kumuthekia hautauza no menya ngi ni marero uria kwe muhonoku ona niguo moe mukawa na nimeraga customer ciakwa uyu akoragwo e muhonoku na waga go smile hautauza na no uriuria sales yaku utafanya nini sales yaku no irirorwo urege gutheka uthi uguo metha-ini ukore arume makwire kwa nini unatuzio ukiwa umekasirika utafanya nini na no marageci wageria weke oguo ri kinikia nduma no na mambia gukwenja no nginya arenda gukuikia gatip ane na ndarenda guikia gatip utamutheketie nie kwanza ndiaheagwo tip muno to ni ndaregaga mundu ahutie nyondo nicio citiritwo ringi koguo ni ndakaukagirwo muno nginya koimwo tip na ni ndeyumagiriria na ni ndarutire miaka iyo yothe ndirakwira 8 riu hari muthenya umwe wagiukire muthenya umwe itakariganirwo muturire-ini wakwa ndio kou hagiuka customer nini andu aya angi matiatindite wira nie ndiaingira 11 koguo makwe enda ukauze ngithi metha-ini ndathi metha-ini ngikora muthuri ucio akinjitia njohi ngithi ngimurehera ngimwenderia tukianjia kwaria riu wero wikare thiri ndungitikira tondu sasa unafanya nini na wewera ni makwira wikare thi no to ni kirabu ni uguikara no nie ri roho wakwa ni urare no na nie ndina maroho meri marangucaniria ti wega ndireka ni urenda mbeca ni ndari na ihinda iritu muno riu muthuri ucio riri okire ngimwenderia kumbe ndaumite Nairobi aumite kundu kunene na muthuri ucio ari na mbeca wakinya kindu thaa 4 cia utuku ri ngimwira andihe biru ni anyuite biru nyingi muno akinjira ni sawa ni akundiha no ni arenda tuthi nake wira oete rumu kou ngimwa ndi wira guku tutingigikoma rumu ki ni tuguthi handu na niwe ndirenda riu ruria wari wakiha muno ri muthuri ucio andihaga mbere akinjana ni ngukuriha na ngukuriha wega ki wira uria wi mbere muthuri mugi ni ndonire aruta muthuri mugi igetarwo mite 10 ukaja kuga ni wewe tu etondu ngiri monoku bwana unastahili kuwa bigiuma nyimbo icio ikirumanirira 10 nduri na mbeca waingira thaa 11 nduri tip na mathina maria magikurigicĩirie maria maragituma nginya urute wira uyu ngimwira aca akinjira tiga kurega niwe ndirenda ngimwa ingi gugwethera mundu aca niwe ndirenda ngimwira gutingihotekeka kana ni mbeca urenda nyongerere ngimwira hihi agicoka ringi 10 cigiuka 20 ciakinya ngiri 20 ri ngimwira aca ni nguthukia wira akinjira hapana niwe ngimwareke njike oguo soja witu ni ethagira mundu umurihe agwethere mundu no ni aca ni ukumuriha ngiri 5 ici ngi safe akinjira ndikwenda ona ucio uranjira soja ni agwika atia ni akunjethera ngimwira ukuriha soja ngiri kwina andu matigaga namba guku no acio gugwitira akinjira ni mano wendagia kirabu ni twari na namba iria twatigagirwo endia kwa magerio mari maingi nie ngirega muthuri ucio ni arakarire muno na akinuma no ndiamakire imagine nginya ndararire ku alitoka na bagi yake na akaenda ni arihite nyumba no cio githira riu ndoka kwira andu aria angi rucini mageja we wikirimu ukarutirwa mbeca ta icio karega uya ngirathire akone cigana kia fiu kwaje ni kirimu gia fiu we wikirimu kiuru muno ngimera no ni makeja no tondu wi muhonoku nikio wikaga ki maundu maya
So ngagia na ihinda iritũ piũ, arabu nĩ wakĩmenya ũrĩa kũu gũkoragwo kwĩyethera ti nĩ ũraremwo nĩ gwetha tondũ wĩkĩ wĩ mũhonoku. Niĩ ndathiĩte nginya ngaria na mwene ngamwĩra niĩ ndikwenda kũiyaga gũkũ, no ũndĩhake kamũcara gakwa on time, tondũ nĩ aikaragĩria andũ rĩngĩ mĩeri 3 mũtirĩ arĩhe. Wathiĩ kũmwĩtia agakwĩra how do you survive 3 months na sijakulipa, si unaniibia na unapewa tips. By the way, rĩmwe no mwarakarire akĩmwe hata ile pesa ninapatanga huku ni mingi kuliko yenye unanilipa. Koguo nĩ wona akabothi ukarute wĩra na ndũkarĩhwo no mbeca iria ũrainũkia nĩ mũrutwo wĩra wa mwĩrire ũguo. Yes. Athiĩte kũmwĩtia akĩmwĩra ena mĩeri 3 atarĩ arĩhwo, akĩmũria how do you mean by saying I'm not paying you 3 months, you are still coming to work na ndũreka atĩa na ndirakũrĩha. Leo macokanĩria hau amwĩrie ile pesa ninapatanga hapa ni mingi sana hata kuliko hiyo mshahara yako kidogo ya 10,000. Nona nĩ twakĩona mbeca nĩ ciakĩonekaga kũu. No niĩ nĩ mataraga mbeca hwainĩ ngekora ndirĩ gatimbu karĩa ndona nĩ 100 na mũhiki agũtarĩra 100 kana cigana we ndũrĩ. Ngĩkĩũmĩrĩria ngiuga nginya riko ndikaiya, no nĩ ndekoraga rĩngĩ nĩ njire mũndũ nĩ mũici mũũgĩ, mũici mũhonoku, aikagia maitho na kabere. Hĩndĩ ũiyĩte na waiya mau, waiya mau iria cia nĩ twaiyaga mbeca nyingĩ, no ciothe no ciagĩthirire. Nĩ twaiyaga ngaiya ngacoka ngona nĩ ndĩrahĩtia ngatiga kũiya ngathi ngahera Ngai ndikũiya rĩngĩ kana ndĩratigire 20 Ngai. Rĩu ũici witũ warĩ mũru mũno tondũ nginya njohi nĩ twagĩraga nja na nĩ njohi ya mbeca. Ũkĩgĩra gĩcohi kĩmwe kĩmakari ũkĩorie ciringi 2,000. Ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ kũgũra ho kĩrĩa na wholesale. Warĩ ũici mũru mũno. Rĩu ngauga ndikũiya no ngekora no ndaiya, ngeyũmĩrĩria. No rĩu he mũthenya ũmwe ndategirwo nĩ ahiki makiuga wĩtuaga gũkũ ndũnyuaga njohi na ndwĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, we nginya nĩwe ũtũcukaga kwĩ mwene ũrĩa tũreka. Na niĩ ndiamacukaga by the way, niĩ ndingĩthũkĩria mũndũ wĩra, ngĩrwo niĩ nĩ ndĩmacukaga. Koguo mathiagĩra hĩndĩ ciothe, nginya ndakĩrutaga wĩra wiki 3 ngaingatwo ngacoka. Mwene ngamwĩra mimi sijalipa nyumba, akanja coka wĩra. Rĩu nĩ ndathiagĩrwo no ndacokaga. Mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndekĩrĩirwo njohi makari hizo pombe ma whisky. Mũhiki ũmwe agĩkĩra aicoka akĩnja Betty ũkonyue gacoda. Ngĩteng'era wewe ukundĩte ngĩthiĩ ngundĩte, nona rĩu ekĩrĩte kĩrĩa-inĩ ngirathi ĩno ya whisky. Ngĩthiĩ njĩkĩte atĩa ũkiuga au nyongerera. Ndiaugire nyongerera, Ngai wakwa ndangĩndiga. Gũkunda ũguo ngĩigua ĩno ti crest. Ngĩteng'era kĩoro ihenya, ngĩthiĩ ngĩmĩtua, ndiamĩkorirwo ndameria, ngĩtua na ngĩmera mũtigatũma nyue njohi gũkũ na ndikũnyua na ndianyuire na ũcindwo mũno ũgũngeragia na njohi nĩkĩ. No waiguire nĩ kĩndũ? Nĩ ndaiguire no ndiameririe, nilikimbia kwa choo nikasema ngĩrwo ũgũtũra gũkũ nowe ũtanyuaga njohi gũkũ guothe. Ngĩma ndikanyua njohi, no rĩu ndĩranyua na nĩ thiaga kanitha ũcandi. Ndĩraruta wĩra ũyũ nĩ thĩna, ngoro yakwa nĩ ĩranjuka. Rĩu hakĩrĩ rĩmwe ndekire mahĩtia mũrebi akĩingĩra kĩroko gĩa thaa 3 kũruta roko. Kũu ti roko marutaga, nĩ andũ mena mbeca nĩ kũnyua. Aroka rĩ tukianjia kwaria, ngĩanjia kũmwarĩria. Can you imagine ngĩhunjĩria mũndũ kĩrabu na nĩwe ũramwenderia. Anjĩrire atĩrĩrĩ sasa wewe mũthuri kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ wajĩra Guinness cigana? Etereire njarie, ngĩmũhunjĩria na ngĩmwĩra njohi nĩ njũru. Akĩnja maũndũ macio mothe nĩ ndaigua na nĩ wanjĩra, lakini si wewe ndio umeniuzia. Very true. We niwe wanyenderia njohi, ucoke unjĩre njohi nĩ njũru. How? Wanjĩra njohi nĩ njũru atĩa? Nĩwe no njĩte bosi yaku ndĩmwĩre. Ngĩmwĩra ndũkamwĩte.
ngĩmwĩra no harĩa tu ndiũĩ no harĩa twambĩrĩirie kwaria na nĩ wĩra ũkĩrĩ na nĩ wĩra ndĩ nĩ wĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ta ũyũ ehera wĩra-inĩ ũthiĩ ũkarute wĩra ũngĩ ũgacoka niĩ ndĩ customer ũkahunjĩria ũkanjĩra njohi nĩ njũru ndikanyue na wĩ wĩra na nĩ wĩra wa mwene ũrathũkia na nĩ maciugo iria anjĩrire rĩ ndarora ngĩona nĩma akĩnja nĩ wĩra wa mwene ndĩrathũkia rĩu ingĩacukirwo rĩ ndingĩabutirwo hĩndĩ ĩyo ingĩabutirwo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ wĩra wa mwene ndĩrathũkia nĩ njohi arendia no njĩire ngahunjie kĩrabu no we wĩtwarire rĩu nĩ ndagĩkire ũguo ĩ ngauga kĩrabu ti kĩega ĩ ngĩtwarwo rumu ngathambie rumu macuka ma white macuka ma white no wega tũtiahũraga no nĩ ũkũkĩruta na ware na warure nĩ wakĩmenya wĩra ũcio ũrĩa ũkoragwo wa house na harĩa hena dustbin na harĩa hena dustbin ngai ti hahũthũ alafu mũthuri nĩ agũka ĩ aumĩte ona kũrĩa aumire akwĩra niĩ ndikomagĩra nguo cia rumu enda unitandikie hizo nguo zangu tondũ rĩu nĩ oka na macuka make rĩu harĩ mũthuri wokaga ouma kũnene mũno okaga na nguo ciake na nĩ nietaga ngamwarire ũgakĩmwarĩra wega nakauga nguo ciake njare igũrũ wa nguo cia rumu rĩu macuka make marĩa okaga namo ngamwarĩra acoka akane nguo ngamũhũrĩre akandĩha no kumbe rĩ harĩ ona ũndũ ũngĩ ngĩkĩruta naguo ũcio rĩu ndaikara ngĩcenjagio gũtirĩ handũ itathiaga ngĩruta na ngona na haha ndĩroragĩra rĩ anga nĩho horumo ona kaba njohi-inĩ ningĩ gũkũ nĩkuo gwathũka tondũ nĩ harĩ indo ingĩ ũkwĩrwo customer agũkwĩra ũkamũgũrĩre ũgĩthiĩ kũgũra reception rĩ ũgacemania na mũndũ ũkuĩte atĩa nĩ wakĩmenya nĩ irĩkũ icio ndĩrauga ndũ kondomu na nĩkĩo ũrauga tondũ citirĩrĩtwo hũthĩre kana citarĩ hũthĩre njerwo wagĩtũmwo nĩ customer citikĩrĩ njega ĩndo no wagĩra nĩ ndagĩra kana rĩngĩ nĩ ciaga mũkawa wagĩra nja na no nginya ũgĩre tondũ nĩ wendaga commission hau nĩ no ndũngĩgĩra tũ ndĩrona ithatũ nĩ 50 ithatũ nĩ 50 oko kũmũne igana ũkũmwĩra aca cia mũkawa nĩ macio ũguo nginya onawe nĩ ũhũthĩrire wĩkire broka yani we ũtũmirwo kondomu ũguo mũhũthĩrire inyuĩ tondũ we ũhũthĩrire kĩkũburoka na akĩahũthĩra kĩmwĩrĩ ngĩkĩona maya nĩ magerio mangĩ ningĩ o marĩa kũrĩa ndĩrora gũtirĩ kwega yuma hau ngĩtwarwo kũndũ kũngĩ no ũndũ wa gũgĩũka hwaĩ-inĩ no ndahenagia andũ na kũu nja atĩrĩrĩ niĩ ndutaga wĩra wa sales mũkawa na marketing mũndũ agakũria atĩrĩrĩ mũkawa marketagwo atĩa by the way nilikuwa ninafanya hata nje au kukimarket mũkawa no wathire wĩ mũhonoku wĩna maratathi ma rumu wathi kwendia rumu tondũ nĩ ndathia nginya harĩa Coast Bus andũ arĩa mauma Mombasa ngathiĩ na maratathi ũguo koguo nĩ rumu ndĩre rumu ndĩrendia na kũu nja rĩu ndirenderia mũkawa-inĩ nĩ nja na kũu na mũthuri ũcio nĩ anyendete mũno arohurũka ũhoro nĩ akuire ũcio waragĩra ũrĩrĩ aca mwene mũkawa ona ũrĩkĩrĩria hau wega ha ũyũ waragĩra ũrĩrĩ mwene mũkawa akuire nĩ gũkũra no ndwari no kũrwara nĩ akĩhurũkio ahurũke ũhoro nĩ narĩ mũthuri mwega nĩ ndathiaga kũmũhoya wĩra nyingata ngacoka nĩ ndacokire maita ta 100 ũtatarĩte maita 300 na he mũtumia ũmwe mũkũrinũ nake twarutaga nake na sorry nĩ gũkiuga ũguo arĩ rumu rĩu ũkĩhingũrĩra andũ ũguo rĩ magakora nĩ gĩtambaya rĩu nĩ mumanagĩrĩria nĩ tuomanagĩrĩria twarĩ ahonokia ta tũrumu no maũndũ marĩa marĩ kũu ti mega ona tũrĩ ahonoki tondũ nĩ twameka nginya maũndũ matarĩ mega reke tũcanũre andũ hau hanini nĩ tuonganagia iria ciatigwo tũkaihũrĩrĩria bagiti ĩngĩ tũkaigana tũkendia tondũ rĩngĩ ahũthĩrire ĩmwe na nĩ ikoragwo cirĩ ithatũ ndũgakĩnjũrie ndamenyeire
Riu mukoeci mukonganiriria. Ni na tukaihuria bagiti. Hau ukire na matatu. Ona ni wira muru biu. Mary. Ono wira mwega muno. Ona ndukienderia andu atandatu. Reke tambe tugathiririe kimbia. Ona ndwenderia andu atandatu 300. Ni wega kwiraga andu maundu maria makoragwo. We muna mukuri mugakanjana. Aca mundu endagia ciake. Kwanza ucio niwe wakoragwo nacio, niwe warogotaga. Ngai agoka na njira iyo. We tokogireiria we. Ndio ni nyumba no wakinya nyumba. We ku. Kana ngira mwana matano ma kondomu. Oh my God. Ahonoki. Tikwenda kamburi-ini haria mundu ekoraga. No ni gukwira tukirikia. Tikwenda. Munginya kungiathire uguo. Na ni ndamenyire maundu maingi muno. Ona andu ni marigagwo maundu mangi ndamenyeire ku. Ona nona uguo ui. Ni kindu gia bata muno tondu mundu ungi no agukue ta. Ni wanyita? Uguo wamenyire ni kindu gia bata muno. Na ni ndakuagwo muno, uru muno ni andu nginya andu a kanitha. Manjiraga uthiurukite okona no urutire wira ucio. No wira ukiriku, ukuruta wira uriku ungi. Turaria uguo ni ndu andu aria makuaga iritu akirabu uru. Ukona ukamena mundu ucio tuhu na ringi ti waganu utwarire mundu hau ni mathina na ni aruta wira wake wega to no wira ucio no wira. Ni ndikuga Ngai niwe weheragiria mundu na he gitumi kiria giatumite Ngai andware kuu ndute wira miaka mingi uguo. Riu rimwe ri nona no ndirathie ni ndatwarirwo kundu gwitagwo sauna. Riu kuu ngiriciria kuu nikuo kwega muno na massage. Na wira wakwa ndwari wa kuruta wira ucio, kwari na mutumia wekaga massage, kwari na mutumia aria makiroraga nginya sauna. Undu uria wamakirie muno ri, wira wakwa wari wa kurora ni andu aigana me sauna, ni andu aigana me thiini na ni aigana me gym. Njoe data yothe heane riboti utuku. Ukora mundu ta 5 cienjaga. Riu ucio niguo wari thina. Ni muthenya wa mbere ndathire. Nona ni mona we mugeni, no mati uyu ukoragwo ku. Na matigia ugu ni ukiwa. Umu akirire. We ni urimu. Akiruta tauro. Nyoka. Ngai ni ndagwire ruka njokire gwa saitani. Wonire nyoka. Ti shaitani. Sasa hii ni nini? Ni nyoka. Kuja hapa. Inaweza kuuma. Kuja hapa. Nataka nikutume. Ndonona ndathi ndacuthio guo. Na ndiari nene. Itoruka akikonyoke waigaraga guoko. Gutire itathekago. Wekire atia? Riu kimaka. Makiona ni ndamaka. Kuja. Nataka uende urete soda. Riu thingire soda na kuu. Riu kuma explainira we ti soda urendia, tiki urendia. Hindio marakwaririo marorete haha uthini kana nyoka-ini. Eu nona riu ndambia. Ndeko. Mundu andaga kurora hau ndigakuhumukire. Angalia nini unaogopa? Mundu andaga riri kurora hau. Unaogopa nini? Ona riria andu aria maruburithanagia mbara ri. Wiragwo atiri ukirwa ri ndukahinge maitho. Urore your opponent. Nigetha angiukiria guoko no wehere. Riu ukiaroraga nigetha nyokero ndigakurume. Ngai. We, ni magithire uguo makimenyera. Ati atacokera hau ati makurire iwezi kuja haiwezi kuuma. Tiguo nderiru. Kerera. Ngari ni ukenereire ndeto ici muno. Nire ke ngwire. Ndeto ici ngari igungenirie. Makimenya riu magitiga kuruta tauro ndaingira. No ngera Ngai no kwa ihinda. No ndera Mwathani no kwa ihinda unjeherie wira-ini uyu Ngai. Na nie to ndigũikara nyũmba nie njagage gĩa kũrĩa aca. Ni ndari ha nyũmba na ngathoma na ngeka maũndũ mothe kũgerera kũu. No ni ndagereire ihinda iritu muno. Iritu.
tondu na kwi mundu kwaga kuriha biru ukiagire uria ni urire gwika uria arenda ni ekura nayo na igathie na ukariha riu ri no gwikora kungi reception uti andu itarutire wira mukawa mugima reception nayo ni otuku nie ndiathia muthenya nderagwo ngarute aria matinda ri nie ndari reliever wao kumaruta weekdays koguo ndathi Saturday na Sunday utuku ngathi naguo Saturday ri no ukwionera maundu ki no mwina soldier ni athire kunywa we niwe wathi kuhingura rumu na we reception si mtu anaenda hata naku agagoikia kirumu-ini uguo ni ugumurumana ni customer uthire kuhingura akaingirania nawe ni ringi aumana kuu na maundu make na maurefi make ki no ugakiruta ungiagoka agagutigira mbeca ciake hau nie nginya ndanaikio thiini ni uikio ndegete customer akiuga ni ndabanga njama aiyo na gatiarĩ kaũndũ kahũthũ customer ũcio okire akĩngora ndatigĩrwo wĩra hwaĩ-inĩ customer oete rumu rũcinĩ agakĩrĩha niĩ ndoka rĩ ngĩgĩtigĩrwo indo ciothe customer agĩũka thaa 3:30 tukianjia kwarangia akĩnjĩra rĩu okaga kwĩra mimi niko rumu fulani si ukifunga kazi utaku no ndoe we ndũrĩ hau kuhinga wĩra uko hapo kazi hata asubuhi ukuje ukifunga ukamwĩra aca ki customer ũcio nĩ twaririe mũno na tũgĩthumbũrana ngĩmwĩra hĩndĩ wĩra ingĩoneka gũkũ kwĩna CCTV gũtiarĩ CCTV ngĩmwĩra ingĩhĩtia ngorwo itarĩ haha ka kĩndũ kĩiywo haha rĩ nĩ ngũrĩhio uria twaririe ri na finally ri mwathumbũrana mũno kumwĩra tĩa wĩra wakwa na niĩ ndĩ muhonoku angĩkorwo wĩra ũyũ nĩguo ndutaga mũkawa rĩ ndingĩruta wĩra koguo ngĩmwĩra ũhoro wa mana nĩ arakarire mũno akiuma agĩthiĩ auma athiĩ rĩ kwarĩ Saturday ũtukũ customer acokire kĩndũ thaa 6 agĩũka akĩnjĩra rĩu nona nĩ auma nĩ twaremanwo atũmire mũndũ agĩũka rumu waoka waiga indo ciaku hau reception rĩ zinaekwa sticker nĩ twekĩrĩte sticker nĩ ciekĩrĩtwo na ngatigĩrwo rĩu ũkerwo ini ya rumu fulani niĩ mũndũ okire ongĩendia rumu akĩngora akĩnjĩra nataka bagi ya rumu 4 nĩ ndirikana yarĩ rumu 4 niĩ ndoire bagi ya rumu 4 ĩrĩa ndona ĩna sticker ngĩmũnengera na akiuma agĩthiĩ auma athi kĩndũ thaa 6 rĩ customer ũrĩa agĩcoka nona rĩu nĩ mũrakaru atĩ nĩ niĩ akĩnjĩra nataka bagi yangu ya room 4 hakiri kĩnjĩra ũrĩ mwe nanire bagi na tiwe neire ngĩmwĩra ati room 4 sioni umepeana bagi yangu na ilikuwa na laptop ilikuwa na nini agĩtaratara indo iria ciarĩ hau indo cia gorogoro atĩ erirwo aige hau ndagatige rumu nĩ ikũiywo rumu ngĩmwĩra mimi sijapeana rĩu hakiri Ngai nĩ aheire ũgĩ ndamenya gũtirĩ CCTV ngĩrũga no nĩ ndaneanire kĩ bagi ndakianege nĩ akĩnege na athire central agĩthiĩ akĩandĩkithia statement nĩ ndaithia indo ciake na citigire hau na mathaa marĩa aingĩrire rumu rĩu mwene oka to ndainũkĩte rĩ okire nake kĩndũ thaa 7 gĩthiĩ agĩũka rĩu akĩoya indo ciake ainũke ngĩmwa aumĩte toro nĩ akomaga kũu rĩu harĩa kwĩiguĩra rĩ akainũka arĩ mũthuri mũkũrũ agĩũka rĩu agĩre cabi ciake cia ngari na ngathĩti ainũke ngĩmwĩra kuna kitu imehappen akĩnjũria nĩkĩ kwĩna customer ũrauga nĩ ndate mũrigo haha indo ciake na nĩ athi borithi akĩnjĩra nĩ agĩthiĩ no in case moka itarĩ kuo rĩ usikubali akiuma agĩthiĩ matiacokire mũndũ ũcio acokire thaa 11 no cabi ciake anjĩkirie cia rumu yake ngĩmũ nĩ agĩthiĩ niĩ rĩ tingĩũke ngĩohorwo na ngĩthiĩ thigari cia central rĩ ciokire mũkawa Sunday rĩu cioka rĩ gũkĩrwo nĩ he mũhiki ũrarĩ harĩa nĩ araithirie indo ciene na nĩ tũrenda ũrĩa mũrigo ũcio ũrorire ũrĩa bagi yake ĩrorire
gugituika uria wari muthenya niwe wandigire murigo akioyo agithia akiandikithia statement nie nani ri ndiagiukaga Sunday indikire off muthenya koguo ndokire Monday rucini nie ndonire thigari ciukite ngigirwo ni thigari cho inya no riu mwene ni ahurire thimu akinje hata ukienda Central wandikithie uguo othe customer arekire na maundu maria kurathire no gathie handu haneanire ki bag nie ngithie ngikigirwo ni thigari nyangitwo ngirwo enda uandikishe statement ngithie ngiandikithia nie ndathire ngiuga ni kunyenda aranyendaga na acokire agituma muici na bagi igiko atia etirwo na akirwo we niwe muici urathiete gwika atia kumaiya no cio gigithira koguo mundu ni ageragira maundu maingi muno kundu ta kuu ndanagerera na ti mau maiki ni maundu maingi muno nginya ungi akiuga ni ndamwitira muhiki amuiye ate nie ni ndiramwendeirie ni ndira organize muhiki aya maiyanaga oke amuiye naumite UK ari na mbeca tukimwe no rakwirire uthie mbeca na rumuna ni weritwo tige mbeca agikinjigirira nini ndirabangite ndirwe wayo mbeca ciake ciothe nginya andu ao maumire na ikuru magiuka ati ni ndamuithia magiuka na nikunyenda nyendaga onake ngimurega no muhiki aigua ni ndirakatiirwo ri na ni uyu okite nake gwetha mundu ri agithukia akimuthekia na tondu mundu aumite murimo ri ni oka mukawa arari akainuka gwake rucio ri si walishikana mimi hata sikuona huyo mwanamke no muhiki ndonaga hau na biru iria ndamwendeirie nginya anumire ndimutwarire change ya 50 magikiendana na muhiki kumbe ari muici athire akimuia indo ciothe augire ni ndamuithia ni njetire muhiki na twamubangira no ndagithire borithi magigicira ona ahuragirwo ni mutumia wake makofi hau mukawa muthuri ucio akamwira kira kiratumire urakinyire mukawa thaa 10 kira kiratumire wage kuoya ngari woinuke na ikuru akamuhura makofi si ndio amemwambia kila kitu imeenda hata kadi zote na kila kitu na alikuwa na pesa riu uhure ruhi tondu ndi ndaio atari na 600,000 cash ona konda ina milioni 10 urahura ni cash ni mutumia kurakara ni amwita ume na ikuru ati oke ni aiywo ni mukawa na hena muhiki ura organizete moke mahure no munyaka mwega ndiakire kuo ni ndakiinukite onani koguo bara yaruirwo ni ki ni mwene mukawa ujitagira ki papa iyo yothe makiinukire oguo nao no ngori ndaingirite ngori-ini ni undu wa kurega ki maundu make maundu ni maingi ndagereire no wega Ngai ni andeithirie ngiuma ku no ndikono njurio ri ni gwabati kugerere maundu macio ti andu aingi magithi kuruta mawira ta mau ndanacemania na cases nyingi no ni hari kada ingi data yakwa so kwari ari andu aria hono kurikira ubuthi na ni ari manager wa kirabu no niguo kuhindio gukorwo nawe ni urendi no nginya wendie kirabu ndukanahe ni mundu ni manager na mundu ni supervisor ati na mundu ni marketer utafanya hiyo kazi yote na ngwire wira wa ma ndungitetera mundu 100% no muthuri ucio ndi andu aria metigirite Ngai tondu ni acokire Ngai akimuhe wira wake no muthu no muhujia munene muno no mundu witigirite Ngai to taru Betty Ngwire ria tuna guku barabara-ini tukiruta mawira maria turutaga tondu nawe uria ukiri mundu wa industry ri githi mundu twakiuga wi gabara muno gutiri undu njui gabara kehonaga ni wanyita tondu ni ndikire ndaigua uru waku na ndi ndaigua wina scandal na ona ni kuri mundu ungigua rugano ruru auge ni maheni twario ira wama ndi wega wa mundu ni mwaragiriria no ru maundu ta macio ni no nyone memega tondu taru ni ri maundu maria ndanagerera ri ni ngirire maundu maingi muno magi ona andu maugaga ni oru muno matari meka no he maundu ndebundithirie namo na nginyagia thaa ici wanyita gitumi kia Ngai agutware kuu guothe nginya utuike mwendia wa njohi ri
hari na gitumi kinene muno tondu ni magerio mari kuri ungicemania namo riu agikorwo mundu arakurutira ciringi 20,000 muthimu kome nake ukarega ri riu ni mundu mungicemania nake gukubara ni ona tipu mundurume no kakaigira metha-ini ngamwira staki ni undu wa kuvario kiu ndarihagwo kinini na ngiri ino yaku woka wanjigirira wanjira nipate mahali fulani ati ni wanjigirira ngiri hau ngamwa niko sawa ndana sitiga na ni kamburi ndanahurwo bara nginya ate family nyendagia kirabu na ndi muhonoku ndeto ikaihurio nginya gwitu gicagi nyendagia kirabu na ndi muhonoku no ni nderaga Ngai muthenya umwe mwathani no ukanduta haha no wahikire kamba twaria iria abotige hari undirenda kuga njira ikana ca bado inyu arume mutige urimu muhikie muhiki uyu Ngai ndena mundu I'm dating uraditwo nu tigana icio ni cia kwa kamburi ni twambe tuthire ndenda kwani mundu ucio urakudate umwani asa tigana nake kende mwani ciugo njega ni riu ni ndiraria ndukimwaririe okay tutingiuga no mwana ndukona mutumia mwega toyo na riu ri mutigane na urimu ucio wa kudate miaka ndireterera niki arekara kuu wiki na wiki na kuu we no ugiikare na kuu we no ugiikare tondu mutumia no agiikare no mundurume ikania Beatrice teko hiki tuke turugaruge riu he kaundu ngukwirite uteithia andu ka mundu handu wagerire Sunday handu ndagerire Sunday ngiuma kanitha kwari kahwa-ini ndagereire nduka ona ni nduka-ini ndathiaga kugura tu serious ndathie ngikora bara nene muno ya mutumia na kairetu toiretu tu teenager akihura kairetu akahura ri nona riu ciana Sunday ni ikoragwo tari guku Easterns na guku tukwita Easterns ciana ni cirekagwo ciumeja muno koguo gakora itira controlika ciana ciothe cieja estate fulani riu estate iyo ciana ciothe ciaumite ciawe kiria kiu nyingi muno ni guthaka riu matigithakaga na rika kairetu kau kahuragwo gathiete gakahura kairetu ka mutumia uyu akahuraga na ni kana ka miaka 3 agikahura makofi nyina akiona nyina akonokire agitengerera kairetu karia na agikahura muno makofi kairetu karia gakiambia kuruma mutumia ucio igituika bara nene muno ikihuranwo hau na atumia magiuka atumia moka ri ngaigua makiuga atiriri hawa watoto wanatoka huko juu kwao wanakuja kutusi hawa riu nona ciana ate iria irauma kuria kwao igoka guku kianda kurumana na aya nona riu ni matukanu twana tunini toto twa miaka 8 toto teenager toto toire twa 8 na 7 riu ni atukanu uguo mena mathaka na rika mutumia ucio akiuga angikonyina ndara discipline mwana wake uguo aramucokeria ri we ni akumudiscipline ni akahurire muno gakimurumaga agikahura atumia aria angi magiuka makimwira stop tigana nake to nyina ndari haha tigana na bare no mwana ni aigua riu kana gakianjia tu kumucokeria nimesikia no karauga nao na uruta kangimuhura atumia makigirania na agitigana nake mutumia uria akiuga nie mundu ndekuhurira mwana no ni kwera kana gake niko karumire kariko gaka undu uria wari wakieha muno atumia acio ni mathire mari eri angi magitigwo matigwo ri aya mathi mutumia umwe augire atiriri ni nani mama ya huyu mtoto nimpe support tupige ule mama kwa nini anapiga mtoto nuona ni athie no ni ajia gucokia bara ringi mutumia uyu riko ciana icio ciothe ni ciaihurite hau ciana ta 50 ni ciacigirireirie hau mutumia ucio augire kiugo ngiona ni ngumucokeria no ni akunuma tondu augire atiriri mimi siwezi kubali mtoto wangu achapwe ndathire Pumwani ngioya maguru makwa na iguru augire ciugo itangihota kuruta ciana icio cie hau no guthi ndathire no ngiuga mutumia uyu angiko marari oguo mbere ya aria ciugo ihana oguo mbere ya ciana ici ciothe ndanarora rika riria riri haha ria ciana
ciana icio iguthie ciuge ciugo icio nyumba iria mutumia uyu auga uria guthiagwo gwikwo ki tumwani maternity undu ucio ni wathumburire muno na tondu we muthuri muge ariria atumia taci aria mareka ciiko ta icio na kou estate ini wa mbere ri kindu kiria gikoretwo ku thaa ici ri Beti ri ni turegete gwitikira guteithania kurera ciana ni huritwo ni atumia ni aciari angi ti mami ndi kihi ngahurwo gacoka nganyitwo ngatorwo mucii mutumia uyu kuhuraga kana muthuri ukuhuraga auga uria gwikaga mami akanjoerera akahura no ti go support ati ni ndu kuhurira mwana wakwa ithuĩ ni twaregire guteithania kurera ciana na nima no ngiuga ndukuhura mwana wakwa na nima ngoro ndina raiti ya riri we ukuhuraga mwana wakwa niki no ni jagirirwo ni kurora muciari ucio kuhuraga mwana wakwa no weri family yake ni yao ena muthuri muthuri ukuhuraga mwana wako ena mutumia no wa marika mariku ni uranyita taru no ngore mutumia wa miaka 50 ta yakwa kana 55 kana 6 agikunyanga kana gakwa ni uranyita ona ngitetagira mwana uyu ri ndino ngumenya uria ni ngubuata menye niki giatuma kunyangwo mutumia ucio ni ra deserve kunyanga mwana ucio ndo ni kuri kuhura mwana na ni kuri kumukunyanga mwana ndahuragwo bare iyo uri kuri ndo mahura ciana gwakoraga muhuri ire ganithagie mwana ni gukunyangwo akunyangagwo secondly gitumi kia mwana uyu ahurwo agicokagiria mutumia uyu ri na githi ndiraigua gutire hindi mwana waku angijokeria atoyo uria we ucokagia uranyita angikorwo we mucokanagiria na muthuri waku ciana cie hau mwana ucio no agacokeria muthuri ungi na kuunja ona agithomaga no ndirenda gukwira atiriri ngai atakiguira mwana ucio thambeti mwana ucio ni agaguconora uranyita ona ndira deserve ni kuhura mwana wene tondu ndiki kuhura mwana wene tondu na wakwa ringi ni akunema kumuhura no mwana ni agirire ni kuhurwo no mandiko maruga tutikaigire mwana ruthanjuthi no bara yukaga atia yokira ha mwana one kiekire mwana atonyire kwene aiya igana aria iya ringi aca ndagire ni kuhurwo ni akanio erwo mbeca ciene itioyagwo na kindu ndwite no netwakanagio kuria kwene tutiaria ya kwene ngiathire uria kwene ona thaa icio na kwene ndungikora ati mwana uyu arathire kwene ni hinya muno ni ria keri ndagukanirie mbeca ciene itioyagwo rita ringi ni gukuhura kana hindi yo ni akunyangwo uranyita mwana wa kuigua no ekuigua na ndungitura taru hekana gaturaga kaiyaga mbia kana kau ni kaire mbeca ihinda inene muno na nyina ri akahuraga mwana ucio muno amuhuraga reke ngwire nginya ithe ni muiritu wari munene muiritu wa class 7 na 8 no hindi munyina ni anjuririe uria magirwo gwika mwana ucio ndamerie matio coka muhura ona iya ni atio coka kuhurwo ni mundu ni muiritu ucio ndaire ringi ari muiritu ndaire ringi ndaire nginya umuthi utondu ni karata gaitu muno ni family friends nginya kanitha tuthomaga okomwe ni muiritu mwega muiritu mugima ine ritoragia nake muno no uria kaheraga uranyita uguo ri ciana ciramba kuturora ithui tondu mwana wakwa angikorwo ni aragucokeria akofetie kuma kwi ni ithe kana nyina uguo ni no njeri aciari atiriri miarire ciana ciraria na kuunja he mundu wathamire broti kai athamire broti mwana ciana ithe nduria ciana ithakaga broti kerage karia kangi reke tuge gagitagwo ciru
Chiro. Niki. Kuja tufanya vile dadi alikuwa anafanya na mama. Gai. Hapo kwa kiti. Gai. Na Dracula eno ti exaggeration, Dracula ndo njui na ngamenya. Riu ri. Na watumia buroti ndo makao makihurira nguo kuria. Hĩndĩ tũnyũmba tũrĩa twa hĩndĩ ya mathĩna ithĩ tũragĩtuona na nĩ tũcingu ndakwĩra Ciro no agĩũkire kĩhĩ nakĩo harĩa ĩni gĩtikĩarĩte nginya gakũnia ndatakwĩra gũtirĩ atumia othe no kwĩrorera gũtirĩ mũndũ ũrang'athũka kwarĩ o mũthuri warĩ kũu buroti nĩwe wakĩonire waiguire ũrakũra niwe wakirire kihi wewe unafanya tabia gani wewe na atumia acio makihurunjũkanga hau ũguo no ona already gwĩciria marĩ na nia njũru gwĩciria mendaga mone ũrĩa kihi gĩkĩ no ithe wa mwanake ũyũ rĩ kana wa kihi gĩkĩ rĩ ndarĩ kuo no nyina nĩwe warĩ kuo nyũmba matiagĩikarire buroti no gũthamba mathamire ngwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ mangĩrona ciana igĩka nĩ gũkobia ciratũkobia ithuĩ twĩ ta aciari na hĩndĩ ĩrĩa mwana ũmenye mũciari wothe warika na nyũkwa nĩ nyũkwa angorwo nĩ mũtumia mũthuri wothe warika na thoguo baba wanyu nĩ baba witũ mamu wanyu nĩ mami witũ so long as andũ acio nĩ amarika mamwe rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio araruma mũtumia ũngĩ mwana ũcio nĩ aregaĩra kĩrumi he mũtumia ũcio yes na ndĩrenda wambe wĩcirie atĩrĩ angĩkorwo rĩu thaa ici nĩguo kũhana thaa ici Betty rĩ mĩaka ĩngĩ 20 ĩgũka nĩ gũgũkorwo gwĩ kũru tondũ ona nĩ he kana kangĩ karamakirie o ũguo rauga cukuru ciana ikambia kũheana story andũ nĩ memenyerere mũno kambũri ciana ikiambĩrĩria story nĩ story irarĩa o ũguo irĩaga wewe kuja nikuonyeshe dadi vile alikuwa anachapa mama vile alikuwa amemulalia si unaona surely na ciana ciumaga na maũndũ maya nyũmba tarĩu kiugo kĩu mũtumia ũcio atemanirie hau rĩ nĩ kiugo kĩũru mũno kĩaturire ngoro yakwa aroragwo nĩ twana ũũ twekaga ũũ tondũ augire nilienda nikapanua sijui nikafanya maũndũ itangĩhota kuga cia watoto walishika hiyo maneno yote koguo maũndũ maingĩ ciana ici anga iraruta nyũmba atĩ kana iraruta nyũmba kairu mautu gũgũthiĩ atĩa rĩu rĩ ndiakayagwo ta ya wakinĩ na mũndũ no kũmenya ũrĩa kũrera ciana ciake tondũ na ithuĩ Betty no twarĩrirwo na tũrĩ o haha mathĩna macio mothe ũgereire ma kwendia kĩrabu mamu wanyu ndakũrerete na njohi ndakũrerete na njĩra ya kĩrabu no nĩ wokire ũgĩkora nĩ kuo rĩ na ndũrĩ ũndũ wathire ũkĩgwa magĩrĩrio-inĩ ma kĩrabu nĩ kũrĩ rĩu mũndũ ũreretwo na canga kũrerwo na canga breakfast yarĩ canga kwao nĩwanyita breakfast nĩo manyuaga hiũ na mũndũ ũcio thaa ici agimara ndendaga kuona njohi na nĩma hau nĩma tondũ wa rĩrĩ niĩ ndaingĩra mũkawa ũguo rĩ nĩwona ndakĩoire o kamũndũ kaumĩte nyũmba cina hiyo exposure gwitũ nĩ gwa kanitha cukuru nyũmba kanitha cukuru niĩ ona ndionete mũndũ akĩnyitwo ũguo rita rĩa mbere ndonire mũhiki anyitĩtwo mũkawa nĩ mũndũrũme ũguo ũkĩmaka mũkawa ucio ndarutaga wĩra ngĩmaka na ndĩ mũndũ mũgima sijawahi ona koguo ũndũ ũcio rĩ ngwĩciria ũguo ũnjĩrire atĩ Ngai nĩendaga ngerere kũu rĩ he tũmaũndũ Ngai endaga amenye tondũ niĩ ona mũtumia kũnyua njohi ndoneire kũu na thigara sijawahi ona ndainũka mũciĩ ndameraga na kaĩ atumia manyuaga rĩu nĩwona ndĩrĩ o kwa my brother ndainũka nĩ ndathiaga ngauga kaĩ atumia manyuaga njohi koguo nĩ ũndũ itonete na nĩ ũndũ itonete ona hanini o toguo ũratarĩria o mũndũ harĩ kĩrĩa aumaga nakĩo kuma kwao na wauma nakĩo rĩ ũndũ ũcio rĩ ndaumire naguo gwitũ rĩ ndwatũmire ona ndathi nyone maũndũ maya ngarũrũke koguo nĩ tũtige kugaga nĩ ciana njũru ũndũ ũcio ndwagarũrũkire tondũ ona kĩhĩ kĩu watwĩra ũhoro wakĩo rĩ nĩ ũrĩa kĩonete kwao nyũmba nĩguo gĩathire ngwĩciria no ũrĩa kĩhĩ gĩthiĩ gũgĩgathi kĩingĩrĩte gĩkahithũkire ithe guoko gwake kwĩ wĩra-inĩ gĩkorerera baba wao no ndĩrakwĩra nĩ thoni nĩ thoni njũru mũno nĩ thoni nyingĩ mũno gĩcagi tene ona ũngĩakorwo ũkĩaria na mũhiki harĩa wone atumia makiumana na gũkũ rĩ tũrĩ anake rĩ mũhiki ndakĩgeraga ĩyo nawe ũkagera ĩyo ũkora
tiga kũra nĩ gwitũ gwathiaga atĩa gwitũ mami angĩagũkorire na kĩmwana hau no imwana tene ciagĩũkaga ikahuha honi nĩ gĩa kwĩrĩte thaa 10 yakinya rĩ nĩ ngũka hau hanyu karenji-inĩ njĩka kĩhoni ndikĩũĩ kũhuha kĩhuhagwo nĩ mũtumia ũrĩa ũrahuha kĩhĩ kĩahuha rĩ rĩu nĩ ndũkĩrire nĩ thaa 10 ũgeka ũguo kona nĩkĩo ũhĩtie umĩre nĩ ndirikana he my sister wakorirwo nĩ mami na kĩmwana gĩakĩrĩ o kĩhĩ nĩ tuge kĩarĩ form 1 my sister arĩ 8 kahwainĩ ga thaa ĩmwe mami akĩmakora ehithire to harĩ hau haitũ rĩ harĩ na gacĩra kangĩ akĩhitha akĩingĩra agĩthiĩ nyũmba athire akĩoya gĩcuma gĩkĩ kĩahuha mwaki mũtũrirũ cio nĩguo ire akĩgerera ningĩ gacĩra karĩa mũthirimo amakorereire wega mũthirimo marĩa rĩ makĩhũrwo na kĩmwana gĩkĩrwo ũthiĩ wĩra mamu wanyu ndakĩwe mamu wao ũthiĩ wĩra mamu wanyu nĩ ndakũhũra gĩtingiuga nĩ kĩahũrwo nĩ nyina wa ng'ania gĩtingiuga onawe ona ithuĩ tokaga gwĩtwo na ihũni hau nĩ ũngĩaumĩrire mamu wanyu hau ũngiumĩra wagĩkaga ũmenye wetagwo kĩhũni kĩaugaga rĩtwa rĩaku rĩu rĩ wahiũkaga ĩndũ aigua kĩhũni nĩamenya nĩ woretwo waigua rĩtwa rĩaku ũkauma wauma rĩ mamu wanyu ndakĩrĩ kuo kana baba wanyu wathiaga ũkarora ũkona nĩkĩo kĩracũnio ũguo rĩu kĩona nĩ weka ũguo rĩ gĩkamenya ndũngiume maciana citũ kaine tũiguĩre ciana ndakwĩra Kambũri ona ũngĩaria na atumia rĩ nĩ hĩndĩ ũngĩigua maũndũ marĩa mena ciana no ciana iraruta maũndũ maya mothe nyũmba ũkaigua kĩeha na maithori maingĩ tondũ ona irumi ici rĩ mwana kwĩ hĩndĩ akũruta irumi kũ ametoka kwao o toguo wauga atĩ aiguire nyina makĩrumana kana aiguire kwao gũkĩranwo na athiĩ na kũu nja kwĩra tũrĩa tũngĩ niĩ ta rĩu ũguo ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ngĩndia kwĩra nĩ ndarerire kairĩtu ka my sister ithuĩ itũ yakĩrĩ bamĩrĩ na kwarĩ na bamĩrĩ ya mũtumia warĩ na kana ndarĩ mũhiku na kana gake marĩ maiganaine na gaka gaka nĩ gokaga gageta gaka gaitũ na tũhĩ kwarĩ ona tũhĩ rĩu mageta na twana tũtũ tuothe twarĩ tũnini tũmĩaka twĩrĩ twarĩ tũĩnji twa mĩaka twĩrĩ gaka ka mũtumia ũyũ na gatigagwo gegoika nĩ akahingagĩra rĩ ndakorire ngakĩra gaka gaitũ atĩrĩrĩ karore ũũ na thutha kakae hivi rĩu nĩko karakaiga jiweke sunguka hivi sunguka gakera sunguka hivi uiname hivi nikuonyeshe vile mamu wa wanadada hapa uweke chini hapa rĩu ndakorire agĩgabanga ndakorire agĩbanga kana kau gaitũ rĩu karonio ũrĩa kĩ ndanciĩka na thuo tũtũ tũngĩ lakini unafaa uangalie mbele karoraga kerĩtwo rĩu karore ũguo nĩwona nĩ 2 years karore twana tũu twarĩ tũĩnji twĩtũ na twarĩ tũhĩ twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ gaitũ karĩ kairĩtu mũndũ na wake na gaka kairĩtu gaka rĩu ndiagĩthi kũrora mwana witũ ngĩmakora haha nja haha kairĩtu gaka tũtũ tũhĩ natuo tũmerore tũtwĩroreire gaka ũrĩa karabangwo no mũnyaka mwega matiaikarire kũu nĩ macokire makĩhama koguo kairĩtu kau gakĩeherera tũrĩ kũ akĩehererio mwendwa wake Ngai aiguĩre ciana citũ tha he kaũndũ kangĩ ndaririkana he kairĩtu kanjĩrire atĩrĩrĩ magĩcoka thukuru rĩ makuaga indo na bagi nĩ waigua haro iria ciĩ thukuru rĩu wĩre aciari mũndũ nĩ arore bagi ya mwana wake ona gwitũ kanitha nĩ ndĩrerire atumia ũguo watoto wakirudi shule una check hiyo bagi yake iko na nini manjĩrire mahithaga njohi hau na ciĩkĩragwo cuba-inĩ ya maĩ ichupa za maji wanaweka hizi tũcohi tũu nĩ wakĩona tũu tũhana maĩ mathiaga makagũra magekĩra nĩ kwĩ cukuru ciana itachekagwo no wathiĩ aranjĩrire wathiĩ nacio ũguo nyitĩte rĩ soja kuona nĩ maĩ wĩ namo koguo ndũkũrio anja nĩ mahotaga kũingĩria njohi mũno makuĩte ũguo koguo nĩ wega niona nĩ twĩre aciari umagaria mwana nginya akinye thukuru ona ũndũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũkinyie thukuru to mathi makĩgũranagia indo icio
acoka aranjira noguo maratigwo nyumba nie njaragia na tuiretu muno wanaenda wananunua pombe riu tuiretu ni turoka gwaku he karanjira goguo moka ari me tuiretu tuna magira agacohi kau ringi ka magana meri makahothania mundu 50 makagira magira ari meguka maige tu ni mai hau metha-ini niwe ni umire uri uko nyumba tha 2 ithe ari uka tha 3 mwana agacoka magiraga kamentho unaona kabigiji gaka getagwo kamentho akanjia gutauka hindi ciothe wakora mwana waku na bigiji iyo mwire arute bigiji iyo kuna mambo wanaficha na hizo bigiji agira kamentho kau riu uiguaga tari kamentho karanunga harufu ya kamentho kau na njohi iyo ikoragwo iri the same koguo ndungimenya mwire arute bigiji iyo then uangalie the character iria enayo hau tondu ni ugukora ringi ena gikeno kena gikeno nikio muthi wakenirio unaona anakuhag nikiriu baba wagiuka dad nikiriu no riria ringi ukoraga githikire ki hau ni kung'ara kai mwathani wa Israeli hizo bag zichekiwe sana no kaire tukagorire handu karanjira uguo na dawa mahithaga guku si wanavaa sweta wanaweka hapa riu ndugutinda ukirorwo guku ama wasichana toire tu he haria haithaga mwalimu ndegugitinda akirora kuu makuaga indo icio uguo makaingiria thukuru that's why thukuru kuihurite lesbianism mutiramenya kuria irauma to ciana ici ni ndiu na dawa icio iragirwo iciri niguo maranjirire kuria magiraga iciri ko ciena marima maingi tutigutinda tukiuga haha ni muciari uri uratuthikiriria aigue mtoto wanaendea hizo dawa huko kwena tushimo tuingi magiraga dawa icio na wanaingia nazo shule mahithite na itingimenyeka mundu ni akinyie mwana wake thukuru Ngai witũ akũrathime mũno amen na ukaga maita maingĩ ukaga waigua tondu rĩu nĩ topic kando waigua nĩ gũka tũmĩarie wega ũhoro wa ciana gũkorwo atĩ nginya nĩ iranyuĩra njohi nyũmba aciari matarĩ kuo mena arata ao nĩgetha twarie atĩrĩrĩ icera rĩrĩ ithuĩ twarutĩtwo atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũcera nao ĩkorwo ĩ topic kando nĩgetha ona mũciari ona mwana wake ũrĩa arabehave akamenya nĩ ma ciugo ici nĩ iraragio nĩ Beti namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 na mũndũ nĩ endaga kũmenya ũhoro makĩria mũndũ nĩ ahũragĩra mũgeni ũcio we nĩ njũĩ nĩ ũĩ kwarĩria ciana no nyende utige namba yaku ya thimu ni 07 before ndigite namba yakwa ya thimu ri ndukindike muini na ndiraruta wira wa kirabu ndio muini ina nyimbo ile ciothe ndina rwimbo rugani tiga kuga nyine ciothe iria ngwenda Lady Freedom ndai kuheka ile yes na ndirauga atiriri rwimbo rwa mbere roina gwate rwimbo rwa mbere ndainareke thingu waku utore gutongoirie ndari no thingu muingi muno ni wake uigu na niguo wa gutongoria toria Mordekai atongoririo ni uthingu hindi iria iguire ruriri rwake runino agithie gutura kihingo-ini kwa muthamaki etungumanagia na niwe waumburiire muthamaki thiri riu rwari rwimbo rwa mbere rwa keri rwari rwimbo nyinaga atiriri ati mawira maria mothe uraruta ona wona ta matari na umithio ni kuri na hinya wa Ngai ungituma mahindi mau macoke muoyo amen aririe wira waku ucoke muoyo yes rwa gatatu rurainaga atiriri Ngai andengerie haria kirathimo giakwa kiri na ni andengeretie kuma ndaina rwimbo ru Ngai ndakiehereire wira ucio na ngithi wira ungi iti Ngai rwa kana ri rurauga ati na ni rweru muno rwi thiini wa YouTube ni ngumera YouTube yakwa uria yitagwo rurauga uhoro wa gucenjerio ritwa taina kibungo kai guriganirwo mundu ni ariganagirwo no ni ngoina gibungo kana chorus Rũrũ tiarĩ rũgano warĩ ũhoro wa ma ũhoro wa kairĩtu ĩkenyihia na kahoreri konirwo nĩ mũthamaki Esta arĩ mũhoreri mũnyihia na mwathĩki
ritwa rigicenjia akiambĩrĩria gwĩtwo first lady wa bũrũri wa Susa, mũheani wa mĩhũmũ, mũcenjia wa rũgano, cenjia rũgano rwakwa wandĩke rũngĩ rwerũ rũthomwo nĩ ndũrĩrĩ. Mũheani wa mĩhũmũ, mũcenjia wa marĩtwa, njenjeria rĩtwa rĩakwa ũhe rĩngĩ rĩerũ njĩtagwo nĩ ndũrĩrĩ. Praise God. Rwĩ mĩtambo-inĩ ya YouTube no ũthiĩ YouTube yakwa ndĩtaga Beatrice Mũtugi. Beatrice Mũtugi? Yes. Waingĩra kũrĩa YouTube wandĩke Beatrice Mũtugi song inajileta utaniona hapo. Na uche the song. Na ndegemetie mũno ndĩ mũthaka mũno ti toguo ndoka gũkũ. Bado mbao itete guoya ĩ. Ya ũthaka. Nĩ Ngai. Na we mũthuri ũyũ ũrandĩti mũhiki ũyũ wakuona mwaki. Aya na ngũgeithia we. Keane namba yakwa ya. Na mũsubscribe channel ya Beatrice. Tibati YouTube ndĩtaga Beatrice Mũtugi. Beatrice Mũtugi. Na mũsubscribe mũmushare kumwandĩkĩra thamaji hau thĩ. Mũndũ nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa aromĩrĩrio. No na ku like na kuhinya ngengere ĩyo ya notification bell. Na Ngai witũ nĩ agũkũra. Ndũkĩreke heane namba ya thimũ. 0702 1982 01 Beatrice 0702 1982 01 Beatrice Mũtugi. Beatrice Mũtugi. Na ngode mwarimu wa teenager waigua ngĩaria maũndũ macio. Nĩkĩo ngugĩte mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria no akũhũrĩre thimũ na nĩ wĩtagwo Gathii. Tondũ nĩ matikwega. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai. Asanteni. Thank you.